Vegi muno kwa TV na pare kwa gwa dero kani geto mo gwa mundu kundagi okana gihoka muri John Mone ko gutwarithia na njira njega na ni ndagi okathu korwo tugithie na mbere gutheruka na ngura thiu tuhagira ciautithio hanini tugakorwo tugithie muthenya wa juma tugatufoka micii tukaigira ku micii-ini rimwe ni tugaga your family business as our business ne twendaga kumenya kana twendaga gutigira no ikara na thayo no ikara na wendo na muci waku no wagacira na gucokerera ringi uria ngwiraga ati muci ni guthondekaga ituru na itura ni thondekaga bururi koguo muci ungithuka bururi no wagithuka na kimoni maugaga a family is the smallest unit of a nation koguo tungitigirira ati family ni yathuka naguo bururi no uthukaga na tondu cia mici ngwiraga ndigikihota guikara haha ndiciarie ndi nyike no nginya ngagetha mundu kirathimitwo no horo uyu mundu wina omenyo mundu gwirirwo maundu ma micii no micii bathie guikara tikigwithagira bishop agioka atoka kiareria mundu maya nigutigirire micii ni aikara na njira njega no muthenya giukire tukorwo tugithie na mbere aturirikania ringi uri etagwo tondu tutuikaga mundu akigwete ndigahitie ritwa njikirio mahiga atwire we niwe ukure umire na agiturikanagia last week kana wiki yahitukire ri tukorwo tukiaria mundu uriku bishop yes ya kihanya fiyo Mwangi ga cokia gatho muno niguo itikira guka o ringi wiki ngwira hana gatia ni wiki yakwa irari njega ningeneire mwathani tondu ni akimenyereirio wega Mwangi nirakiona ngireo sawa ira riri wa kere uri onaguo mwathani ndari arajehereria riri ngamucokeria ni undu woguo na ningikuhe ugima wa mwiri na mihumu ino akahotithia guka guku nigetha thina mbere na kwaraniria na andu turari na ibada njega muno na turacokeria Ngai ngatho koguo no njuge Ngai ni atwikite wega Mwangi ni wicerete kure Narok Narok ndirari kuo na andu mageithanitie muno mathai no marahonoka kanitha ya kuria gwitu Mwangi ona iranjirie ngugeithie nguhe ngeithi nyingi muno na by the way ndwamukire ngeithi cia kanitha wa Narosora Narosora no mathai ni kundu gwitaga uguo Narosora gwi pastor witu na gwi kanitha yitu ashirika ku maranjiria Bishop tumekuona koguo ria mukira ngeithi nyingi muno na kundu gwitagwo Rurunga mukira ngeithi ndio sana ni jeria kundu kumuthenya umwe na nginya tuthie ni mathenya mundu buria thi ni kuga kou ri twina uria ya mwerekera ri tondu twaragirwo ni miri tungithie kou tutungio mundu kou no nginya ndimutware uria kaburi thiku ithatu ni kanyutu athinjwo gacurio wega iyo muthenya mukarengerwo kinuku mukareo kaigani ni andu wega muno Mwangi tugioneka tukuvukana ihoro yo wa NDB tutikwenda muno tutikio kiro hara tugietereire hagikinye tutana kinya hau ri taturirikanie muthenya wa Jumatatu ri tukorwo twirigane na riria mugambo wakwa wathiite ni uragicokire ni ndakera muthe ndiragikuigua ni wajigua na ndira strain ndaigire mundu ngenjira atirira ati ndiracinite fuse no riu ni ragicokire sojo riu na fuse yo yakirikari tondu ni affectaga nginya maitho makenda gukoma tikwenda no muthe ndirona karati ni urire biu ndio ungiona matawa ma ngari riria betirie ruri matawa ni mahingikaga o okena nayo ngari ngiruma koguo mugambo ndogikiuma kabisa ine tudirikanie wiki Kenya ndikimageithie mwiroreri wa Gikuyu TV ni ndakugeithia na ni thengiu muno ni undu wa guikaraga ugitwirораgira thiini wa Gikuyu TV na program ino itu hurani gutiri ngite no ni koretwo no teithio na ni nyamukiraga message na ngahurirwo thimu ni atumia na athuri na ni ngenete muno ni tondu uria mukoretwo mukirathimo koguo ni ndamugwata ugeni ringi tugwatanire na Mr Mwangi na tuthi na mbere na gwaka micii wiki yahitukire Mwangi ri ni twaririo horo wa kwihokana thiini wa kihiko kwihokana thiini wa kihiko na tukiuga kihiko ri yani kwihokana ri
niguo muthingi uria very firm thiini wa marriage. Angikorwo kwi marriage irugamite muthenya wa umuthi Mwangi ni tondu andu acio ni mehokanite, ni tondu andu acio ri muthuri ni ehokete mutumia na mutumia ni ehokete muthuri. Na ni ndiraririkana tukiaria muno Mwangi na ngiaria uhoro wa Adam na Hawa, uria Adamu erire Mwathani mukoyo wahire tuikaranagie nake ri niwe watuma njike atia, niwe uhenereirie ndari itunda riu ri ngiuga atiriri angikorwo Adamu ari mundu muru ri kihiko kiao kingianjirie guthirira hau no ona kuhana uguo ri no wathire na mbere na kwihoka mutumia wake nake mutumia ri agithii na mbere na kwihoka muthuriwe ariwe Adam na nikio turona Ngai no amarathimire na magicoka kugia ciana na kiria njugi atia na family ri ari igithii na mbere na gutherema na nikio twendereithie uhoro uyu wa kwihokana tondu Mwangi uhoro uyu wa kwihokana ni munene muno na ni ndiraririkana tukiuga atiriri mundu wothe ri uhikanitie ri ni atige guthikiriria mundu wa gatatu. I think ni Mwangi ni ukuririkana uguo tukiaria he mundu watonyerera micii na ndaririkana kiugo waugire atiriri ni twatiga twatonyerera micii no ithuĩ twamitonyerera na wega woguo tugukora migima na ndacokeria Ngai ngatho tu ni njui kuma twaria he mundu agarurire meciria moru maria ari namo tukiuga tutigane na mundu wa gatatu ni tondu mundu wa gatatu oka ucio no rehaga ndeto iri itari njega thiini wa muci ni oraika tukigura nyoka okire na wara na ngiuga mundu wa gatatu ri ndokaga na bunjo na ndokaga arutete githithi no okaga ehithite agoka na gathauti kanyoroku kega ona kwariria uguo ri ukuigwa tari o mundu uraguteithia no ugicoka kuria rais movie kamwe ndironire Mwangi oga Gikuyu na ndirona kairetu kamwe gagicera kwa mutumia muhiku kagoka gagacogotha muthuri akamwira wendi gukwenda guku no muthuri okera mutumia akamwira mutumia acha ucio ni mwega muno kairetu kondeke gani kamurata gakwa ndukanagirie goke guku yani no na gethemba kiu no finally kairetu kari ari gathire gwetha miti gagioka gakithondekerwo bango gakiharukia muratawe gakimwira ni ndakugurire eno hana yakwa ni kumenya mweno ekirwo athi kugeithia muthuri weri maiga maria no kumana kuigia muthuri akingata mutumia na makianjia kwenda kairetu gaka so nikio turenda kuga atiriri mucie ni waku muthuri ni waku mutumia ucio ni waku we wiki nowe umui ukirona uri ithuĩ tumuĩ reke tugie na kwihokana mutumia ucio wendire muthuri ucio wendire mwihoke to niwe Ngai akurathimire riu ri Bishop Pray twikigweta hau kwa jina wadirikania hau hanyamu yathi uri wagweta riri ati andu aya mathukagia micii ri matiuga mathuketie githithi ti andu toi ni mundu agikuhuragira smairo njega piu ugathondeka ni kindu kiega na ni hau kirikaniro haria twathomire raugite ati kirikano kiugite atiriri ndimathomera hanini ati tugaihoro wa nyamu yathi mathomere ati na riri nyamu yathi yari na uhinga ukira nyamu ona iriku thiini wa nyamu iria ingi cia githaka iria Jehova ombite kiugo kiega muno uhinga uhinga ni mundu uri ukuriaga no ni murataguo na no amenya kuri mundu na ukuhimbiragia uguo riria na guku thutha ageko agakunyira ndiraigu atiriri ati makuhagagia uguo anjete kahiu na gukunyunjuri bas undu ucio niguo turaririria tondu ucio urakuhimbiria uguo ri no riria we utaramuona ri ni gukunyira arakunyi ni takayo kau anyitite ni gugu stab ni athungu maugaga stabbing me behind ukathecwo na kahiu na thutha waku tondu ndurona ni uri
no re omwitikitie igana kwa igana wina mbeca ni umuheire oka gwaku one kuria weka gukira muthuri guo ikana muthuri ukutwara mundu ucio mugurire nyama ukumutwara umwike maundu manene umukwamure na idio kumbe ni gukuria arakuria uhinga no igwa yari no hinga gukira nyamu ingi yo yothe so no ginya tumenye atiriri Adamu onera ngaire ndacokire kuraramika riki ona maigatwo tondu ni maigatirwo ri ndacokire kwira mutumia we no uratumire nyigatwo ona tiga niwe ingirio deni ngiria matunda tiga niwe wathire guthikiriria mucene riu andu maregaga guikara wega ni tondu we ndurehoka mutumia na ndurehoka muthuri ucio ni tondu ndeto irio heirwo ni muhingo uyu ri uroka na warata wa nyoka ri ni ucimukirite yani urachunguza muthuri waku niki uratuma ndumiriri niki ni ndorerai mundu ucio kou rwitagwo guthukia mucii no ngienda guthukia mucii ongerera mundu wa gatatu riu ri taruri ne nyende tuthome nawe thiini wa Efeso tathoma Efeso inyai kamuhari ka 27 mwagi o kamuhari kau ka mbere no ndigitire part A Efeso inya kamuhari ka mbere yes ona mutikanarekererie mucukani one kamweke ona mutikanarekererie mucukani mutikanarekererie mucukani one kamweke ga gutonyerera kihiko kianyu we muthuri na mutumia mutikanarekererie sheitani aidha kugerera mundurume aidha kugerera mutumia na nikio ngenagio ni riri mwagi ni mundu wothe ureagirwo muceno wa mutumia wake akera mundu ni ngukuriti ni nguhete wira ni ngwandikite wira wa watchman ati unjungagire mutumia warerwo muceno wa muthuri guori ukoria mundu atiriri ni ngwandikite wira tigana na muthuri wakwa na tigana na mutumia wakwa ni tondu mwarekereria kiria awa ekire ni horia twathomire awa ni aheire shaitani ni arekereirie shaitani akigia na kamweke muturire-ini wake na nikio mathire kwaraniria wega ati Ngai amwirire mutikanarie matunda maya mothe yani riu ri ndogira yani Ngai amwirire mutikanarie matunda maya mothe nake awamura sha Ngai ni atwire rutha turia matunda maya no muturia riu kwanza thina ni guthi kwerethera wayane ndeto itabatie uyo no tekuritio ati muti uria wa gataga na shaitani ona ndekugwetete oro wake wa muti wa gatagati no ririkana akiuria kiuria target yake yuma gukinyira muti ucio wa gataga tondu ucio niguo kuwete buritada neke gwire mutumia uyu mbeca icio heagwo ni muthuri guo nicio ikuwete buritada gwaku maundu maria wikagwo shopping utwaragwo outing utwaragwo nguo cenjanagia fashion to fashion ciana ciaku igathakara igathomera thukuru njega reke ngwire ucio niguo muti uria uhingeno mushaitani okaga na niwe turero tutikamuhe kamweke akaja gukwira ndironire muthuri waku na kairetu agikagurira raji agikagurira raji nawe mara ukaba ugacha muthuri wako ndagika uguo ugakiro haya ni haku okondo kujetikiere ne haku neke ngwire kutangingata mundu ucio o rucine umwira uma okorwo riheaga ndeto cia muthuri wakwa na nie ndikwandikite kunichunguzira tondu kihiko ni kuga ati twathomire tutiathomire no ntwakigwetire ati Biblia yugaga arieri Ngai anyitithania gutikanage ogwika atia no matigithekania by the way no yo na nyoka ndia matigithaniri no shaitani ndahotire gutigithukania Adamu na Hawa kiria kireri no kuhota hotire gutigithukania Adamu na Hawa na Ngai no aeriri ndamatigithukanirie koguo we mundu wothe uratonya nigetha gutigithukanie reke ngumburerio muthi mundu
ucio ni shaitani na niwe turerwo atiriri tutikamuhe kamweke don't give the devil a chance then wa marriage yaku nigetha marriage yo hone nigetha marriage yo rugame Bishop ndenda tuikirie no tucogere kwenda ujire atiriri yeah ni andu aria me thini wa ihiko ri mangitigirira ati matina he asaitani tondu ndio makira maundu mane tu saitani turayihoro atuo magitigirira ati matina tu saitani tu kamweke tuguthukia muci twacokereria sawa sawa mirodi ke twambe tuikirie tuna Bishop John Kamau wa Sicilia no ratwari horo wa mici no mu turigata tukoma tu saitani tu tukatuguthukia mici twambe tuikirie tugucokereria thutha kairi gatari coho